Senator Mheshimiwa George Ruto, our women rep Mheshimiwa Betty Esawa, o hamwe na mũmbunge wa Mathira Mheshimiwa Eric Wamubi, my brother, na akristiano othe agaitega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mũkũnjĩtĩkĩria mbere ya gwĩtĩtio kaũndũ nĩ wega tũgeithio nĩ atongoria aitũ nĩ tondũ mokĩte gũcakaya hamwe na ithuĩ na ona ngĩmetaga nĩ ngwenda ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ wa gũka tũnyitanĩre na aikari a gũkũ Gaitega nĩ tũĩ ũhoro ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ mũnene na especially kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũrakĩgereire ta itũũra na koguo nĩ kũmũcokeria ngatho mũno our senator na women rep na nginya Mheshimiwa Wamubi tondũ nĩ njũĩ Mũrang'a nĩ nene mũno na nĩ njarie na kuona kanya ga gũka tũnyitanĩre tũkwenda tũmũcokerie ngatho mũno na Mheshimiwa Wamubi nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ ma kũrĩa Mathira na ũkona nĩ wega ũke tũnyitanĩre o hamwe na women rep nĩ tũgũcokeria ngatho na koguo nĩ ngwenda tuoe kanya gaka nyambe njĩte Mheshimiwa Betty Esawa, our women rep, nĩguo oke atũgeithie na ona tũgĩcakayaga tuge Mheshimiwa Betty ono ngĩmũrora irinda gwĩciria nĩ arathiĩ anyorokete ũrĩa kwagĩrĩire nĩaroneka irinda rĩrĩa aragũrĩte rĩa thigũkũ nĩ tondũ rĩroneka nĩ rĩerũ. Karibu sana. Asante sana Bwana wetu na shirika othe a kanitha ũyũ na atongoria aitũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũmũkumia Yesu Kristo, ũnene wa Yesu ũroka, tuoka kũmwambĩrĩria na poleni sana, poleni sana. Mũtumia ũcio warĩ accident-inĩ aremwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa kũmaka na ruo rũrĩa naruo ngoro-inĩ. No mũini wa rwĩmbo augire nyamũkĩra marĩa maroka memega na kana memoru ningĩkorwo maroka nĩgetha Ngai na tondũ mũrĩ othe mũrĩ atumia kanitha na athuri a kanitha mwĩtĩkĩtie Ngai na mwĩhokete Ngai, ithuĩ tũtarĩ nawe tũrĩ ahũthũ, hinya witũ nĩwe Kristo. Kristo mwĩhoko witũ nĩtwagũthaitha, ũtũhe hinya wa gũkwĩhoka na wa kũmenyaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ. Tũnyitagĩrĩra mathĩgĩthĩ-inĩ, hinya witũ nĩwe Kristo. Kristo mwĩhoko witũ nĩtwagũthaitha, ũtũhe hinya wa gũkwĩhoka na wa kũmenyaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, leo muhe rũtha ndikarie ũrĩa ndĩraheana ceki cia atumia ikundi-inĩ. Ndikwenda kwaria ũrĩa tũraheana matangi. Ũmũthĩ ngwenda tũmĩrĩrie atumia aya na athuri aya na ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũmũhe hinya. Ona kũhiana ũrĩa kũhiana Ngai nĩ ekũmũhe hinya. Poleni sana na ciana cia atumia othe affected nĩ road accident ĩyo. Ngai amũhe hinya na mwĩhe hinya na mũtigakue ngoro. Arĩa mũrahonokire he gĩtũmi kĩrĩa kwa ndagĩka ĩyo Ngai nĩ arahonokirie. Na arĩa maratũtigire ithuĩ tũgatigwo tũtikaugage tũtirĩthiaga mahoya. Ona hingo ĩyo ĩngĩ nĩguo mũgathiĩ mahoya mwĩrutĩire tondũ hinya witũ no Jesũ Kristo. Hinya witũ nowe Kristo. Koguo mũtigakue ngoro, mwĩyũmĩrĩrie. Tũka kũmũmĩrĩria, twĩna ruo rũingĩ ngoro, twĩna tha nyingĩ ngoro,
ti maundu mwabangire ona ti andu mari arwaru ati mungiahotire gubuasi ati mundu ucio ni arahinyĩrĩrĩka ni kunyitwo mwanyitirwo ni kiundu. Na mheshimiwa, hiyo barabara, the same road, over the Christmas, some families were involved in a road accident that costed us more than 10 lives. Mimi sitaki kukashifu mambo ya barabara. Mimi sitaki kukashifu niseme kwamba ati ni dereva alifanya nini wa trailer. Yesu naambia ni dereva wa trailer alipotea kwa njia. Lakini sisi tunataka kusema Mungu atakuwa na sisi na atatembea na sisi na ataendelea kukutupea nguvu. Moyo umeredia tumia. Tuena shughuli turaga shughuli kumwira. It is painful. Lele aduli maaruza atumia shiao. It is painful. Lele shiaruz at manguao. Na ni moyo women are the backbone of hope families. Mwanona ganyina akona maundu makini mega. Mwanona ganyina akona maundu makini meguthiwega. Tuoka kumumereria na kumwira maundu mothe nimekwagirira ni undu wa Yesu Kristo. Tuna mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro na seneta witũ ni maradwarire ndĩraria na deputy president wa the Republic of Kenya. He hĩndĩ ndetĩtwo nĩ Sister Immaculate kwĩna gĩthomo gĩa atumia othe tondũ mena mwako menaguo na nĩ mekagĩra building yao ĩrĩa ĩkũrĩa Cathedral complex yao nĩ mekagĩra tiles. Na ngĩthiĩ na ngĩmwĩta na ngĩndũma ndorere Sister Immaculate na mbeca icio ngĩcitwara kũrĩa Cathedral ngĩtwara ciringi 500. Nĩ ndĩrathire tũramwarĩria ira nyumagarĩte nĩ mheshimiwa wanyu na mheshimiwa witũ twendete mũno Ndindi Nyoro. Tũramwĩra atumia witũ amũraga kanitha wa Catholic nĩ maracaya. Atumia witũ amũraga Catholic nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao na aratũtũma na ciringi 300 na nĩ tũkũmũkinyĩra gwitũ. Na ona ithuĩ no tũkuongerera atumia arĩa me thibitarĩ mũmomĩrĩrie na tondũ maũndũ nĩ macenjia. Father, atumia nĩ mararĩndi gũthiĩ counseling. Acio mararĩ involved in the road accident kina mũtumia ũyũ twamwona haha. After the physical healing, we need to take them through the psychological healing. Nĩ mararĩndi gũthiĩ through counseling nĩgetha magĩe hinya. Koguo nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mũthiĩ through the counseling process mũhote kwĩrũgamia na mũhote kũgĩa hinya. Itanaikara thĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ inyuĩ mwathire baroti-inĩ mwĩna wendo mũingĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũkiuga mbetie kĩ. Ndĩmũhoe ndĩmũnyihĩrie mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mwĩre Ngai anyũmbĩre ngoro ya kũmwĩtigĩra nĩgetha ngĩka maũndũ mothe njĩkage kũringana na wendo wa Mwathani. Na tondũ nĩndoka kũmũcerera kanitha ũyũ nĩ ngũmũhe itangi rĩa maĩ rĩa 5,000 liters ya kũmũteithia. Koguo by Tuesday itangi rĩu nĩrĩgakorwo rĩakinya gũkũ. Mũtũhe mũgongo ndehoya tũtikarie maingĩ marĩa tũreka no tũgũtarĩrio manini. No ũmũthĩ tũke tũmũmĩrĩrie na tũmũhe hinya na tũmũririkanie mĩkuru ya thika na irĩma cianeneha ndaigua Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona ũrĩ nduma. Ngai atũteithie